Rĩu rĩ, Yes. Twĩ rĩera-inĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na Mr George Wainaina Gilbis, ũgeithĩke mũno mũno wĩ kũrĩa Seattle. Ndero ngwĩre, Inoro Rũcinĩ Viewers Association ĩna nginya president, we wĩ governor, atĩ please you stick as the governor. Na nĩ marĩgũkora. Angĩkorwo Ngogoyo County ĩna mbia rĩ, nĩ marĩgũkora. Nĩ wandĩka ũranjĩra na maca geithĩkai mũno na mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, geithĩkai na Charles wa Sabasaba. Manjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩ ya rũcinĩ damu nona andũ arĩa rũcinĩ damu na Janet Gatehi manjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, o matigũka na goons. Aca. Aca. Mĩcemanio yao nĩ ya thayũ. Mĩcemanio yao ndĩrĩ mobilization. Aca. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ ngwenda kũmongerera memba wĩtagwo Winnie wa Karen. Wini wa ah, ĩni. Winnie. Ah, no ũcio aroka hau nĩ ũndũ wa interest ciakwa, so nĩ wega kwanĩrĩra o kabere. Nĩ nguongerera memba hau wĩtagwo Winnie wa Karen, na aroka hau nĩ ũndũ wa interest ciaku. Ciakwa, ti kĩndũ kĩngĩ oka hau. Nĩ sawa. Aoka kũgitĩra my interest. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wega ma tũthutũkanie kĩrĩa Ngogoyo na rũcinĩ. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Go ndĩ gavana kwa Ngogoyo, no rũcinĩ ah, ndirĩ gavana. Koguo mweherani maũndũ macio merĩ wanĩga. Kwa Ngogoyo nĩkuo ndĩ gavana, tuoka haha ndĩ rungu rwa watho ũngĩ. Then angĩkorwo nĩ mũrenda kũnyona kana kũnjirithia, hatirĩ na thĩna. Tiguo ndaigua makiuga, no ũmere atĩrĩrĩ, andũ acio ndaigua makiuga nĩ officials, niĩ njirithagio nĩ andũ matuĩte maciara. Moke na atumia 9 na athuri 9 matuĩte maciara, acio nĩo mangĩnjirithia, yeah. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka kuona wĩra gwa thirikari rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ. One ĩ ũtarĩ na mũndũ rĩ, hatarĩ na gĩoko ke tũgĩte gĩoko ũtaĩyo wĩ mwana wao kana kwanyu nĩ kũng'ania wao rĩ, tamenya kuona mawĩra maya kũratuĩka nĩ kũritũ mũno, na ũndũ ũyũ ũgatũma ngathĩti yũrie ciũria cia kamwene gaka rĩ, nepotism ti kamwene, kamwene gaka gagathira rĩ? Tondũ ta rĩu rĩ, kũratuĩka kũrĩa kwandĩkagwo andũ aingĩ mũno nĩ kwa arutani, maabitha a borithi, One. na kwa jeshi. Na ndeto ici tũgĩthiĩ page 7 ciarehwo nĩ rĩrĩ wa Gĩthĩnji, na ũririkane kwĩ hĩndĩ KRA yandĩkire andũ 1400 na igoti rĩgĩteanĩria wandĩkani ũcio. Page 7, ũhoro ũyũ wahithũrio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a, Betty Njeri wa Maina, kiumia gĩthiru. Nĩwe waugire atĩrĩrĩ, kaũndũ gatũrĩte gethiri nĩ gekagwo no gatiũĩkaine. Akiuga atĩ he hĩndĩ aya ambunge 11 kuma Kiambu amatwara State House kuona president, na o mũndũ anengerwo marũa 20 ma kwandĩka mwarimũ. Ũthi kwanyu wethe arimũ 20 wĩna marũa ma TSC ũmandĩke. Ũndũ ũcio ti atĩ ndwĩkagwo, nĩ mekaga maũndũ macio no gũgakirwo. Beti nĩwe ũrokire kwaria ndeto icio. Rĩu haha tũraheo story ya njamba ĩno ĩ. Ĩretwo Gerard Kũng'ũa wa Maitha. Ena mĩaka 35, athomeire Kenyatta University. Agĩka nyamũ ĩtagwo BEd, nĩyo Bachelor of Arts in Education. Ethete wĩra wa warimũ ĩ, akawaga. Na ũmenye Agoka arĩ mwarimũ wa rĩrĩ, mathabu na chemistry, indo iria itonekaga. Kamau, kuona mwarimũ wa kemu na mwarimũ wa mathabu nĩ ũndũ mũritũ Ah, mũno. wa high school. Gote Rĩu gũciranga. rĩ, anakorwo harĩa rĩu athire harĩa kĩno akĩiga nduka, he mũndũ wamũkorete akĩmũra atĩrĩrĩ, "Kũng'ũ, githĩ ndũthomete warimũ ĩ? Njethera 100,000 ĩ, nĩ ngũgwethera wĩra ũcio, nĩ ngũkũrehera marũa ma TSC." Ritho na rĩu ndarĩ ona mũndũ ũcio. Rĩu ona Kũng'ũ arauga atĩrĩrĩ, areciria 2027 nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa MCA, nĩgetha one kana harĩ ũndũ angĩka gũteithĩrĩria andũ arĩa mathomete warimũ na matirĩ mona mawĩra, one kana hihi angĩthurwo e mũtongoria rĩ, he kawatho angĩcenjia handũ, he mbara hihi angĩrũa handũ ĩngĩteithia arimũ. Tatara mĩaka 50, mĩaka 10 ndarĩ aheo marũa ma TSC ma gũthomithia kuma rĩrĩa graduateire. Rĩu nginya atiganire wĩra wa gũthomithia, akĩiga nduka ĩno. Ĩno ũrona haha nĩ nduka yake. Rĩu ĩna gatuka gaka nĩ gakioski kwanja. Nona nĩ gakioski acarĩtie. Imagine harĩa kĩno aigĩte gatuka gaka, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩgera haha ndĩrĩgũra kĩndũ haha. Haha nĩ handũ ndona at his shop in Kino. Nĩ kĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Gerard Kũng'ũ, this is good. Nĩwanyita, ona gũtuĩka nĩ unfortunate, this is equally At Good. least Wĩna mĩaka ndaikaire 30 o kĩ? ũguo. Ena mĩaka 35. We. Haya, nĩ tũthi page 6, Njoroge, tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrandigithia. Angĩkorwo o kiumia nĩ kũrakua andũ 100 nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara na tũkirĩte o ũguo ta hatarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, nĩ tũrahĩtia. Tũrona ta gwĩ kwega andũ 400 magĩkua o mũthenya. Rũraya mũndũ ũmwe angĩkua, Ha, gũkoragwo nginya na commission cia inquiry. Mũmwe tu ũguo akue nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara, haũkaga ngari ĩyo ĩgathimwo, barabara ĩyo ĩgathimwo, gũkarorwo nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ mũtino ũcio ũngĩ. Kenya o kiumia andũ aitũ kũrakua andũ 100, tondũ ta rĩu mĩeri 3 mĩthiru rĩ, gwĩkuĩte andũ 1,200. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩtino ĩno mĩingĩ ũũ gũkorwo ĩkĩnina andũ aitũ? Tareke twambe O tũrore. tũkugĩte per day, ti per day, nĩ per month, andũ 420 per month, nĩguo ĩtiguo? Ĩni, koguo ũngĩkĩona kiumia rĩ, Kiumia nĩ ta andũ nĩ andũ 100 marakua nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Kiumia kĩmwe nĩ andũ 100. Na reke ngwĩre, andũ acio ona makua rĩ, maratiga thĩna mũingĩ mũno, tondũ amwe nĩ breadwinners kwao, nĩ mũndũ wĩna family, nĩ andũ anini, nĩ mũndũ ũreyaka, angĩ nginya nĩ ciana. Eheria aya makua, arĩa maratigwo na nguraro irabatara atĩ mũndũ ũcio ararĩ breadwinner. Nĩ aingĩ mũno. Magatigwo moja. Ta rĩu tũrerwo atĩ haha atĩrĩrĩ, three haha ũguo crashes cia ica ikuhĩ, hena ciana ithatũ cia cukuru. Ũretwo Ober. Ĩĩ. Marakuĩrĩire harĩa Sondu, barabara-inĩ nene ya Gĩthii gũthiĩ Gĩthumo. Ũyũ mũtino wekĩkire mweri 3 April, nĩ kiumia gĩthiru. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ Ũmũthĩ mweri 7. Koguo nĩ kĩndũ Thursday kana Wednesday. One mũico wa mweri wetatũ, mweri 31 Machi rĩ, Njoroge rĩ, three brothers died, accident njũru mũno yekĩkire harĩa Mũndĩka Busia, thutha wa nduthi yao rĩ gũka yambũrĩtwo nĩ Probox. Ona matakĩrĩ mara ona matakĩandĩkĩte ũhoro wa arĩa marakuĩrire aya Kamĩrĩthũ. No ririkana andũ arĩa Kamĩrĩthũ marakuire, brothers ithatũ. One ĩĩ. Hau ona tiandĩke ĩ angĩ nĩ makuire mweri 14 arĩkũ? Acio nĩ andũ 13, nĩ ndaririkana ũgĩtũhe breaking news ici, arĩa makuĩrĩire harĩa Mĩgaa, barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret, thutha wa rori kũringa matatũ ĩrĩa yamakuĩte. No na aya makorio mũtino nĩ mũndũ. Tarora mweri 9, kĩrori, truck, nĩ truck, nĩ trailer kana nĩ kĩrori? Ĩĩ, turaki no icio. Ĩĩ, lost Nĩ control and killed five people. Harĩa barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Webuye, mweri 30 rĩ, ĩtiguo brothers igĩrĩ, Daniel Mwangi na Paul Mwangi, makuĩrĩire harĩa barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. David, Paul and two farm workers were traveling together in a Toyota Prado. Rĩu hena maũndũ tũrerwo haha. Ĩĩ, ũngĩthiĩ page 7 harĩa thĩ. Tũrerwo ũhoro wa andũ gũtwarithia ngari marĩa rĩu marĩa rebi. Ndereba e mũrebi. Njohi ĩno nĩ ĩratũnina na nĩ ngũtiga gũkerũra rĩu, nĩ ngwamba kũrũgama gũkerũra nginya mĩtino ĩno ĩthire. Kamau, ũngĩkerũra tondũ njohi ndĩkĩrĩ na mahĩtia, wanyua rĩ, ndũtige gũtwarithia ngari, ndwandĩke ndereba kana woe Uber kana woe taxi kana kana woe public transport. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ spidi, gũthiĩ thibidi nene njũru atĩ gakinye mũico. Niĩ Kamau niĩ ndigagwo, niĩ nĩ nyonaga andũ magĩteng'era na ngeyũria, no kaigua mũndũ ũyũ kakĩganaga atĩ niĩ yakwa ndĩgakinyaga ngaigua nginya atĩ ngari ĩyo no nginya njigue nĩ yahihia. Ĩĩ, atĩ ĩkĩrĩtwo speedometer ya 240 nĩkĩ arenda atĩ ĩkinye na kũu 200? Hĩndĩ ciothe wakĩria speed ya 80, Kamau, gũcontrol ngari ĩkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. One. Ngari ĩ makĩria ya speed ya 80, ona ũngĩona kĩndũ kĩ kĩndũ ta 20 meters, no ũremwo nĩ no ũremwo kũrũgama. Rĩu mũnene wa NTSA aretwo George Njaũ, na nĩ wega tũmũcarie rĩ, arauga NTSA nĩ ĩkũrutithania wĩra kwa hakuhĩ mũno na National Police Service, ona gũtuĩka matũire moigaga ũguo, atĩ mahinda-inĩ maya twathiĩ Easter, wanjĩra Easter nĩ wiki ĩno ĩngĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ marora mũno mũno mĩtugo ya matereba barabara na makondakta, ũhoro wĩgiĩ ngari ĩyo yenyewe, ngari ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ bara kana nĩ kĩguagũ. Taigua, kũringana na NTSA rĩ, many accidents occur on the northern corridor at night or during weekends. Northern corridor nĩ kũ? Ici ma bypass na gũkũ ũguo kwambata rũgongo ũguo. Atĩ mĩtino ĩkĩkaga bypass rĩ? Ũtukũ. Ũtukũ. Na weekends. Aha. Yes. Ngwĩciria nĩ mwamenya weekend nĩ kĩ. Yes. No anga mũgũkĩonga weekend mũtiamenya nĩkĩ gĩatũma mĩtino ĩingĩhe bypass. Haya, abitha ũngĩ wa traffic ũkoragwo harĩa handũ hetagwo Naivasha Gilgil Kikope St Mary stretch of the highway araiga speeding and careless overtaking are the main causes of accident along that section. Kwanja hau reke ngwĩre, hau mĩraũ ĩhuhagia ta Harerwo munyi. kuma Naivasha, Eh? Girigiri. Kikope nginya St Mary's. Yes, na mĩtino ĩno mĩingĩ tũrerwo ũndũ mũhũthũ mũno nĩ overspeeding and careless driving. No he mũndũ ũmwe ũretwo David Ngũgĩ ũrauga barabara ĩno ya kuma Mau Naroko rĩ, ĩno ya Naroko gũthiĩ Maĩ Mahiũ rĩ, nĩ wamĩona? Ĩyo ndĩakirwo wega, barabara ĩyo nĩ njake ũru, nĩkĩo ĩ mĩtino. Barabara ĩrĩkũ? Barabara ya kuma Naroko gũka Maĩ Mahiũ. O Naroko. Ĩyo nĩ kũu nĩ ndĩkũĩ mũno. Ndamĩona. Bara ĩyo nĩ nda nĩ mũikũrũko, nĩ Naroko ĩ harĩa igũrũ, rĩu gũka nginya Maĩ Mahiũ rĩ, ngari yũkaga ta ihiga. Ona gũtirĩ nginya science. Twakĩire twaire nya icio cia bara, twakuire tũkĩendia scrap metal. Nĩ ũhoro wa andũ gũkuona mĩtino ya barabara nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ ũhoro wagĩrĩire kuoerwo na ũndũ mũritũ. Ĩni ũyũ akĩrĩ ũndũ wagĩrĩirwo makĩagĩrĩirwo gũkorwo maume matarĩ wabici me barabara makĩrora ngari ici. Andũ 100 magĩkua mũthenya. O wiki. O kiumia, sorry, o kiumia andũ 100 nĩ marakua thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No kaĩ ona ithuĩ tũrĩ a matereba tũtirĩ na handabu, tũtirĩ na katacĩ, tũtirĩ na mĩtugo mĩega rĩrĩa twĩ barabara, ona tũkĩ blame na twarie ũhoro wa ndereba cio ciothe. Ndereba cia ngari personal, tondũ no tũrona magĩka mĩtino, ndereba cia mbathi, ndereba cia matatũ, ona ndereba cia nduthi akorwo nĩguo ciĩtagwo, ona athii a magũrũ. Ona rĩrĩa ũgũthiĩ na magũrũ no ũrahĩngĩca ũyũ wĩ bara. Wona harĩa mũndũ arenda gũkĩrĩra, ũrona mũndũ ndũĩ niĩ njĩraga mũndũ ũgĩkĩra barabara mbe ũrore kana nĩ ndereba nĩ arakuona. Ndiũĩ ũrĩa ũngĩmenya, no he ũndũ mũndũ aroraga kana ndereba nĩ akuona, na ũka intend nĩ gũkĩra ũrenda gwĩka atĩa angĩkorwo hatirĩ na zebra crossing. Niĩ tamenya maũndũ, githĩ tũtirĩ mawatho ma traffic Kenya ĩno itũ? Matirũmagĩrĩra. Nĩkĩ tũtarĩ tũninanire o barabara-inĩ? Njoroge ta nĩtũthiĩ page, ndĩrenda tũcoke thutha page 6. Oh, okay. Page 6 nĩ twaria, reke tũthiĩ page 4. Tondũ President William Ruto rĩrĩ oka Gĩkũyũ-inĩ rĩ, he kũndũ araregire gũthiĩ. Gĩkũra chika kũndũ kũu gwetagwo kwĩ very hostile kũringana na ũrĩa marabangaga thabarĩ yake. Ndangĩrakinyire Mathĩra, nĩ ngathĩti ĩroiga nĩ hararĩ na kaguoya keho ga gũthiĩ Mathĩra nĩ ũndũ wa kugĩrĩrio. In fact, ngathĩti ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi Matthew Thaya ndanarekwo arie. Nĩkĩ? Na nĩ Nyĩrĩ kwao. Ĩĩ. Eric wa Mũmbi ndanarekwo arie Othaya, nĩ kĩgatha Njugi ũroiga, tondũ ndakae kũgambĩrĩrwo. In fact, ndathomire kiugo ndonire nĩ kũgambĩrĩrwo, ti kugĩrĩrio. Kugĩrĩrio nĩ wĩkĩte wega. Ĩĩ, kũgambĩrĩrwo nĩ ũkĩmenwo atĩ ndakae kũgambĩrĩrwo thutha wa Kĩmani wa Icũng'wa kũgambĩrĩrwo kũrĩa Karaũ, na Ani wa Mũratha mũrataguo kũgambĩrĩrwo kũrĩa Gĩthũngũri. Ĩĩ, nĩ agambĩrĩirwo Kiambu. Rĩu marona atĩrĩrĩ, wa Mũmbi nĩ wagambĩrĩrwo Thaya, koguo we wa Mũmbi ndũkwaria, na Mathĩra tũtikwamba gũthiĩ. Tondũ nĩkĩ? Nĩkuo mũciĩ kwa deputy wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. No he mũndũ ũmwe ũtarĩ mũkenu haha wa kuma Mathĩra, a former MCA James Kebira Ngunyi, arauga Mathĩra people voted overwhelmingly for the president. Mathĩra is not someone's fiefdom. President should not fear gũthi Mathĩra. Atĩ Mathĩra ti kwa mũndũ mũciĩ. Ti fiefdom. Fiefdom nĩ kĩ? Fiefdom ti gwaku, ti kingdom. Ya, ti ũthamaki wa Ti mũndũ. kwa mũndũ. Koguo president ndagetigĩre gũthiĩ Mathĩra, tondũ wa Mũmbi nĩ warikane ndamwĩtĩte haha, na wa Mũmbi akiuga atĩrĩrĩ, president nĩ egũthiĩ kũrugũria thoko, nĩ egũthiĩ kũrugũria barabara, nĩ egũthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ kwĩra mũingĩ mũno. President arĩa athiĩ akaruta Mathĩra, no ndanathiĩ kũndũ kũu kũngĩ. President arĩa atanathiĩ rĩ, nĩ Gĩcũgũ. Gĩcũgũ kwa Martha Karua. Gĩcũgũ nĩ mũciĩ kwa Martha Karua. Ona Kĩrĩnyaga Central kũu ndanathiĩ. Arathire kũ na kũ? Eh? Njoroge ũkĩ kũrĩa president arathire, ambĩrĩrie na gũthiĩ Laikipia na akĩamũkĩrwo wega mũno. Wĩra mũthaka mũno warutirwo nĩ mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa kũrĩa Nanyuki gwaka na kĩ gĩothe. President nĩ arathire Nyandarua. President nĩ arathire Kiambu na Murang'a nĩ athire. Ĩtiguo? Ĩĩ. No ndanathiĩ Mathĩra, na ndanathiĩ Gĩcũgũ, na ndanathiĩ Kĩrĩnyaga Central. Yeah. Haya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa maragia ũhoro wa siasa maraiga atĩrĩrĩ, tu ĩno ĩrarĩ ya gũthomithia president ũrĩa kũhana ground makĩria ya Mount Kenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Gitile Naituli said that the tour was an indication that Dr. Ruto, the tour should be a learning experience for him. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũrakĩrĩ gũkũ na wĩ Mũkenya, we ũronire atĩ icera rĩrĩ? Ndingĩhota kũheana woni wakwa, ndĩ mũhinge kanua, Kamau. Haya, tũngĩthiĩ hau kĩanda. Rĩu no mũkenya aigire kũringana nake rĩ, aronire thabarĩ ĩyo ĩhana atĩa. Nĩkĩo ngũgwĩtĩte mũkenya. No nĩ sawa, no president nĩ arerwo hĩndĩ ĩngĩ ndagatĩre gũthi Mathĩra. Mathĩra ti ũthamaki wa mũndũ. Ti kwa mũndũ mũciĩ. Ti kwa mũndũ, ona gĩcũgũ ti kwa mũndũ. Angĩigua hena ũndũ abatiĩ gũthiĩ gwĩka kuo, ndakaigue hinya gũthiĩ kuo. Nĩguo aratarwo nĩ andũ arĩa makĩũĩ matũra macio. Raila arauga kĩama gĩake no gĩkarũgamia mũndũ. Raila arauga ODM nĩ ĩga challenge Ruto 2027. Makarũgama 2027. Rĩu ũndũ ũkũroneka rĩu nĩ ũkwagagia andũ aya erĩga gũtũma thirikari-inĩ. Tondũ rĩu rĩ, Mũngĩũka haha mũcoke nĩ mũkarũgama kũngethanĩra na niĩ rĩ, nĩngũkĩmũhe nyama yothe. Ona thiri cia wĩra rĩ, Nĩ ndĩrĩkĩmwĩraga. Nĩ ngũkĩmwĩra. Haya, ingĩkwĩra ũngĩ sabotage. Na nĩ mũgabingana na niĩ. Rĩu kũroneka haha rĩu ningĩ gwahota kwanjia kũgĩa kĩwagagu kĩngĩ na kĩguoya thirikari-inĩ, tondũ Raila akiuga nĩ makarũgamia mũndũ mwaka wa 2027. Njoroge tũhe ndeto ci page 5. Page 5 nĩ Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ kanitha kũrĩa PCA ya Mwĩki. PCA ya Mwĩki. Na kũratuĩka nĩ kũrokire nyanake irendaga gũthararia igongona rĩu. Na thutha wa igongona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩaria rĩ, na kũratuĩka nginya arangĩri a Gachagua rĩ, nĩ marathũkirie rithathi na igũrũ. Nĩ ũndũ wa kũgitĩra. Nĩgetha kũingata nyanake icio. Na ndĩrona haha Deputy President Rigathi wa Gachagua mena mũtungatĩri Simon Njaga wa kanitha wa PCA kũrĩa Mwĩki, na senator wa tene wa Kakamega Cleophas Malala. Na kũratuĩka atĩ mũnene wa thigari ndanatũma borithi ikamarangĩre. Rĩu kĩrĩa kĩramakia rĩ, na nĩkĩo wonaga nĩ siasa nĩ cinogagia rĩ. Itigakunogia. Thikĩrĩrie. Some of the invaders, acio nĩ a? Amwe arĩa maratharĩkĩra igongona rĩrĩ. Could be heard shouting. Nĩ maraiguĩkire makĩaria na mũgambo wa igũrũ. Tunataka pesa. Turenda mbeca, turenda mbeca. Wapi pesa yetu? Ciko mbeca citũ, ciko mbeca citũ. Rĩu maroragia ũ? Rĩu siasa hau ciakonogia nakĩ? Ndeuria atĩrĩrĩ, nĩ tene kũragĩtuĩkaga atĩ nĩ anake mataramenya ũrĩa, angĩkorwo nĩ mbia maretagia rĩ cia kĩ? Rĩu no manyitirwo, matwĩre nĩ mbeca cia kĩ marathiĩte kwĩtia kanitha-inĩ. Na nũ ũretagio mbia? Na nũ ũretagio mbeca. Andũ acio githĩ matiramenyeka? Ndiũĩ. Nĩ maroneka, ndĩrakĩonire video icio. O, ndĩtimoĩ, no ũkĩrorire ũthiĩ uge mũndũ akaiga ũyũ nĩ wa haitũ kana ũndũ. Njoroge wa Gĩthĩnji reke ngwĩre. Ngwĩre kaũndũ. Thirikari ndĩrĩ mũndũ ĩtoĩ. Kweli. Thirikari ndĩrĩ mũkenya ĩtoĩ. No ĩkorirwo ndĩamũheire kĩbandĩ. No ĩkorirwo ndĩamũheire ona birth kĩrĩa kana mũndũ aciarwo. Thirikari gũtirĩ mũndũ ĩtoĩ. Ĩngĩbatara anake acio. But why are they saying tunataka pesa yetu, where is our money? Rĩu rĩ, ĩtiguo manyitwo ĩ, mauge nĩ mbeca irĩkũ ici? Magĩkagia itĩ. Nĩ marona igongona rĩrĩ rĩa kanitha. Kwanja hau hena gũthũkangia kĩrĩa, gũthũkangia indo cia kanitha. Rĩu mangĩnyitwo rĩ, mahũngwo mahũri rĩ, nĩ mekũhota kuga nĩ mbeca irĩkũ ici maretagia, na maretagia ũ, na nĩ mbeca cigana maretagia. Rĩu Gachagua Tondũ haha hena thitango ya gũthũkangia indo cia kanitha. Ona rĩrĩ, ona ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ gũthiĩ nginya kwa Mwai kana kũu guothe gwathiagwo gwa kanitha, niĩ ndarĩ against gũthiĩ nyũmba ya Ngai, reke ĩikare ĩ kando. Reke ĩikare ĩ harĩa. Kanitha yothe kana nĩ yaũ, kana nĩ yaũ. Tũmĩhe heshima, tũmĩhe gĩtĩo. Na tũcoke tũririkane atĩ atongoria mena kĩhoto gĩa gũthoma kanitha o wothe. No atonye kanitha kũhoya Ngai. Kwĩna freedom of worship. Ũguo ndũngiuga atĩ ng'ania ndegũthoma kanitha kũna. Aca, Ngai nowe ũngiuga. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩtharĩkĩra rĩrĩ rĩa Gachagua rĩroka ana after 4 months thutha wake mena aruna ake gũtharĩkĩrwo me kũrĩa kũrĩtagwo Limuru, Kiambu County. Na hĩndĩ ĩyo itharĩkĩra rĩrĩa Gachagua atharĩkĩirwo kũrĩa Limuru rĩ, aigire atĩ nĩ kwenda mendaga kũmũraga. Haya, itharĩkĩra rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira rĩ, rĩraikarire o ndagĩka 30. Nyanake icio irokĩte kũu nĩ iratoririo, na thutha ũcio igongona rĩa kanitha wa PCA rĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa Mwĩki Kasarani. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo No kaindo nĩ irathũkirio ĩ. Mũno, mũno. Nginya mĩtoka yao. Rĩakwĩra, Gachagua's vehicle was damaged by the rowdy youth. Na andũ nĩ kũra maroraga. No imagine mwĩ kanitha, na namenya kanitha nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ kũndũ wĩ safe mũno. Ĩni, kũrĩa tũragĩra, tĩrĩa twĩna maũndũ. Niĩ nĩ ngwĩra andũ matige gũsettle their political scores na irumi, matige gũsettle political scores na haro, matige gũsettle political scores na gũkanĩrĩra. Twĩke atĩrĩrĩ Kamau, Tuge atiriri, ango we ura support Ruto ri, it is your right. Na ndukarumwo na ndukahurwo. Ango ura support Gachagua ri, it is your basic right. Na ndukahurwo na ndukarumwo. Ango ura support Raila ri, ango wi wa Kalonzo ri, ango wi wa Matiang'i ri, ango wi wa Ndindi ri, ango wi wa Martha Karua ri, no ngiugite nenda, ango wi wa Maraga, o whoever Kamau wa choose go support ri, ĩ tondũ mũndũ wothe na tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩoya ũsapoti Ruto kana ũsapoti Gachagua kana ũsapoti Raila kana ũsapoti ũcio wecagwo, nĩ right yaku na nĩ wendi waku wakenio nĩ ng'ania, tondũ ũndũ ũyũ ndũrathiĩ wega ũyũ. Na ũmenye tũrorete gĩthurano gĩa 2027. Ti mbica thaka, ti ũndũ Gachagua mwega. araiga atĩrĩrĩ, hena gĩconoko. Gachagua arahũra IG Kanja akiuga atĩ nĩwe ũrarathimĩte maabitha a borithi matigoke kũu, gũtigakorwo nĩwe ũrerĩte, nĩwe ũrathanĩte gũtigakorwo na ũgitĩri. Nĩwanyita? Nĩguo nĩ tũraigua Njoroge. Ha! Tũthiĩ page 25. Na ndakwĩra Kamau, twaga kũrora mĩario ĩrĩa ĩrario gũkũ ũguo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩ nĩ ũrua anga na marakara na mathũgũta rĩ, Kamau rĩ, mathiaga magĩkindagĩra. Mathiaga magĩkindagĩra. Magoka kũmĩra o rĩmwe. Ũkaiga No nĩ wandĩka ndĩreciria page 25, mathiaga magĩkindagĩra magoka gũtumũka o rĩmwe. No ndeciria thirikari ĩna guoko kũraihu. Na thirikari ĩngiuga nĩ tũkũikara na thayũ, no tũikare na thayũ. Andũ acio maratharĩkĩire kũu, thirikari ĩngĩmabatara Njoroge, no ĩmone na ĩmahũnge na ĩmorie nĩkĩ mũrarĩ gũthũkia igongona rĩa kanitha, mũratũmĩtwo nũ, mũraumĩte nakũ, mwĩa nĩ mbia cia kĩ mũretagia, cigana mũretagia ũ. Ndeciria ciũria icio ciothe no morio na kũmenyeke. Ndenda page 25 tondũ rĩrĩ ndĩna maũndũ merĩ ndĩrenda tuone haha. Wa mbere twambe tuone mbica irakwo cia nyũmba irakwo kũrĩa Elbagon. Nyũmba ici ciretwo affordable. Haya, ici nĩ kũrĩka irarĩka. Elbagon nĩ gũkũgĩa na riri mwerũ. Ici nĩcio irakwo kũu. Ici nĩ nyũmba 220 cirorete kũrĩka, nĩ kũrĩa Naikuru kwa Governor Susan Kihika. Na governor nĩ aroka. Governor nĩ egũka. Nona warubaga nĩ twakĩrwo nyũmba. Ta iria irakwo Nairobi, nyũmba ici irakwo ũndũ ũmwe guothe, irakwo ihanaine. Ihanaine, ihanaine. Gũtirĩ atĩ ya Nairobi na ya Marira rĩ. Aca, kĩrĩa kĩkorwo rĩngĩ no gathogora, rĩngĩ ũgakora ya Nairobi ĩna goro gũkĩra ya icagi. Cio nĩ kũu nĩ gwa Thakara, cio nĩ nyũmba cia Elbagon, mbica nĩ ya John Njoroge Junior Photos. No mũno ngwendaga hau kĩanda rĩ, horticulture. Indo ici tũrĩmaga, nĩ tũrendia indo njũru, indo itarĩ nginyanĩru ikĩro, na twahota kũhingĩrwo thoko ici. Thoko cia kĩmabũrũri cia nanja. Rĩu AFA, Agriculture and Food Authority, arauga nĩ egũka na mũtambo mwerũ wa gĩthĩnji ũrĩa ũrĩ tigagĩrĩra nĩ twamenya nyanya ĩyo yumĩte kwaũ, yahũrirwo ndawa rĩ, ndawa ĩrĩkũ, na nĩ ya gĩkĩro kĩrĩkũ. Itunda rĩrĩ rĩa avocado riumĩte mũgũnda waũ, Kandara kana Gatanga. Nĩyo ĩtagwo traceability. One nĩ tũrĩmenyaga itunda rĩu nĩ rĩa kuma kwaũ. Koguo rĩoka rĩ ithũku tũkamenya nĩ rĩa kũna. Tondũ nĩ tũrathũkia thoko. Rĩmwe nĩ tũrendia matunda kũhũrũra, tũkendia methĩ, eh? Tũgakuithio mũrigo ithuothe tũthondeke, amwe arĩa mathondekete matunda mao wega rĩ, magakuithio mũrigo wothe wa andũ arĩa unscrupulous. One ũkona unsafe chemicals nĩ wagweta. We need to trace, tũkamenya gĩtũngũrũ gĩkĩ kiumire kwaũ, icungwa rĩrĩ riumĩte mũgũnda wa ng'ania, mboga ĩno ĩrĩmĩtwo nĩ Kamau na amĩrĩmĩte na njĩra ĩno na ĩno na ĩno, tondũ nĩ tũrathũkĩria arĩa mararĩma indo wega. Akĩrĩ guo rĩu Kamau, reke ngwĩre, ta thiĩ page 24, ndona ũndũ wĩ page 24 wone ĩ. He we anga ma president ma mabũrũri maingĩ mena mathĩna. President wa America nginya atoretwo hana ngũrwe, tarora haha. Nĩwe ũyũ. Ĩ, ĩno nĩ Aya. mbica ya president wa America. Nĩ andũ marekaga maandamano kũrĩa Washington DC. Andũ 1,200. Na ndakwĩra okĩrĩirwo ĩ. Rĩu nĩ anjĩtie gũthiĩ county iria ingĩ, yani ti county, states. Ĩ, rĩu onake nĩ ena thabarĩ. Na menya arenda atĩa, arenda nĩ Elon Musk nĩ ekũmũthĩnĩria, tondũ rĩrĩ no rĩrĩa aramwĩrire atĩ manyitanie honge imwe cia thirikari, no nĩkĩo rĩrĩa twendaga kũnyitania honge cia thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo efficiency. We. Kũrĩa kũrehete thĩna takĩ America matirenda ũguo. Ndaigua ũrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kiria kuratika ni uguo araigire ati the Trump administration has cut hundreds of thousands of jobs from the federal workforce. Kuma gwĩ thirikari nene. We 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 we. Riu ndiroria atiriri. Kwanja he muraragia, he muraragia. I'm terrified. I'm angry. I'm pissed. I'm bewildered that this could happen to the United States. I do love America and I'm heartbroken. I need my money. I want my money. I want my benefits. Haya, tuthiĩ rĩrĩ. Andũ marakarĩte nĩ president wao America. Akayona mĩeri igana. Mĩeri 3 rĩu arokire. Ndĩrenda kũhe ndeto ciĩ page 3 cia manager ũmwe wa bengi. Nĩguo. Bank manager fired. Arabutirwo wĩra nĩ ũndũ wa kũhutia mũirĩtu na thutha. Wekire atĩrĩrĩ Kamau. Andũ aya marĩkia kũruta wĩra kwarĩ mũthenya wa wĩra. Marĩkia kũruta wĩra rĩ, magĩkena. Tondũ the incident which the man claimed was a friendly interaction happened at the close of the day's transaction at the cooperative bank as the manager and the teller confirmed cash balances. No na mukoragwo muki we mbeca iria kurehetwo iria uma nacio gwĩtagwo ku balance mathabu. Describing himself as a sociable and friendly, the man said he tapped the woman's out of excitement for having ended the days without hitches. Tapped her where? It was spanking. Where? Na gũkũ thutha. Rĩu rĩ, amũtamũra. Akĩmũgũtha na haha thutha atĩ makenete tarĩ. Amũtamũra njikarĩro. Ĩtagwo spanking. Ai moya. Rĩu haha hena thĩna. Nĩ ndamenya kaũndũ Kamau. Karĩ kũndũ twĩre. Jaji araigire atĩrĩrĩ. Kũhutia mũndũ ũngĩ rĩ, watho ndũngĩhota kuga atĩ ndũkahutie mũndũ hana. No watho no ũtetere mũndũ agĩũka aige nĩ ndahutio hana ndĩrarakarire kana ndinaiganĩra. I don't people will understand. Kũrĩ andũ mageithagia mũndũ guoko agagũthũathũa haha gatagatĩ. Kũrĩ angĩ mahutagia mũndũ ũũ. Kũrĩ angĩ metuaga atĩ nĩ gũthiĩ gũthiaga nĩgetha agũthithio gĩthũri. Kũrĩ angĩ ona kũrĩ airĩtu mahutagia arũme. Tondũ kaige atĩ it is one side. Kumbe thĩna ti harĩa wahutia. Thĩna nĩ ũrĩa wahutio ũrĩa areact kana ũrĩa aigua. Angĩkorwo nĩ aigua ndanaiganĩra na hau wamũhutia no agũthitange. No ndũĩ mũno mũno Njoroge ndũngĩrakara nĩ kũhutio guoko nĩ mũndũ. Ta thikĩrĩria jaji araugire. Thikĩrĩriai na andũ mũnyite haha wega mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩ arabutirwo wĩra. Arathiĩte gũcaria ũteithio igoti-inĩ thutha wa kũruta wĩra mĩaka. Mũno arabutirwo nĩ tondũ wa kũmoya mũtumia na thutha. Na ti kũmoya nĩ bengi thĩiniĩ. Na ti kũmoya nĩ party ĩtagwo spanking. Andũ metagwo spank. Nĩ gwĩka atĩ kũ na It is very bad. Ũtarĩ na mũndũ angĩkorwo mũndũ mũtiguanaga na mũtihotanaga, don't try. Taigue. Ona ũrahutia mũndũ wene nĩkĩ na thutha. Taigue. Justice Christine Bahari held that the question on what constitute unwanted conduct, nanyita, is not what a court would find offensive. But whether the individual victim has made it clear that he or she finds the conduct unacceptable. Take ndarĩrie wega mũndũ nĩgetha anyite ndakanaige nderirwo. Kũhutia mũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, mũno na ti igoti rĩkwĩraga atĩ kũhutia mũndũ hana nĩ horu. Aca. Nĩ ũrĩa mũndũ ũcio wahutio ekuona nĩ unacceptable. Ona no ũhutie mũndũ guoko aige nĩ ndwagire kũnjigĩrĩra guoko. Na koguo to na kũu thutha ũguo arahutirio ũyũ. Ona handũ hangĩ ũngĩhutia mũndũ na aigue we nĩ aigua e harassed. Angĩthiĩ igoti rĩige nĩ harassed ma nĩ ũkuohwo kana wĩkore kana thĩna-inĩ. Ũbutwo wĩra ta manager ũcio wa bengi ũrabutirwo nĩ ũndũ wa kũhutia mũirĩtu marutaga wĩra Na nĩ bengi manager, na thutha. ti anyone. Nĩ manager, nĩ mũndũ senior. Arahutirie mũirĩtu ũcio na in fact ona mahĩtia mangĩ magĩrĩirwo kuongererwo hau nĩ marĩrĩ nĩ ma mwĩhũgũro. Mwĩhũgũro wa arũme. Ũgũ prove atĩa? Haya na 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 gũkũrĩra mũndũ maitho ũũ. Ngũkorwo nĩ haha ũũ, haha Haha gĩthũri-inĩ. Cleavage. Ndũ ũrĩa mombĩtwo, he ũndũ ĩno ĩcokaga ũũ na ĩno ĩgacoka na gũkũ. Ĩno yacoka ũũ na ĩno yacoka ũũ, Ĩgacoka page tu tũrĩkie, igathondeka kĩrĩa haha. Rĩu kwĩ andũ wĩra wao nĩ gũtindia maitho hau. Kũharass mũndũ. Kũu nĩ kũharass mũndũ, gũtũma mũndũ ũcio ũrarorwo akorwo atarĩ- angĩhĩtia, mũndũ ũcio ũrarorwo angĩhĩtia aige nĩ offensive, nĩ ũkuohwo. Nĩ tũrĩkie na ngathĩti page 2 nĩ ũndũ wa Kĩnyona. Kwĩna rĩrĩ, kũrĩa mathako ma kana macindano ma drama na festivals. Drama Kenya Schools College and ciĩtagwo Drama and Film Festival cigũkorwo thukuru-inĩ wa Alliance Junior School, Melvin School na Menengai High School. Kwanjĩrĩria rĩ? Cikwanjĩrĩria nĩ marandĩka nĩ rĩ rĩranjĩrĩria? Ndirona. O ciranjĩrĩria ũmũthĩ Naikuru. Ndĩrenda ũrore ciana ici Aya nĩ andũ ũtangĩrigwo mũno. Ĩno nĩ thukuru ĩtagwo Kangarũ. Kangarũ nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ. Haya, aya me gatagatĩ nĩ ũĩ Kanunga? Nĩ ũĩ Kanunga High School? Ĩĩ. Aya mara present kĩndũ gĩtagwo Corvus. Ĩĩ. Aya nao nĩ a University ya Nairobi. Ĩĩ. Na aya nĩ a Gwata Primary School. Gwata ndiũ nĩ yako. Gwata matiandĩkĩte nĩ yako. No nĩ ya marĩ kũrĩa Eastern. Rĩu mũthĩ nĩguo mathako na nĩ ngwenda kwĩra Kamau atĩrĩrĩ, mathako maya nĩ mekũrũmĩrĩrwo mũno. Tondũ he ithako nginya rĩratuĩkaga rĩgirĩtio, no anga rĩretĩkĩririo. Okay. Koguo nĩ mathako maya makĩra nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo mũno, na makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC Kamau. Ĩĩ. Ũhoro ũcio wa drama, ũhoro ũcio wa kũact, ũhoro ũcio wa usanii nĩ ũhoro kwenda wĩkĩrĩrwo mũno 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 tondũ nĩ wĩra. Haya, ke tukinyie hau nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũramũra ĩno ĩngĩ ya The Standard. Na nĩ ngwenda kũhe Mankush pole sana nĩ gũtigwo nĩ kanis gegwĩtwo Jude wa Ng'ang'a wa kũrĩa Mwĩmuto ũrĩa ũgathikwo rũciũ. Pole sana Mankush. Pastor Kuria nĩ gũtigwo nĩ Jude wa Ng'ang'a wa Mwĩmuto kahurũkio rũciũ. We na family yanyu poleni sana. Okay. Kuma Gifu, Japan. Gifu, Japan. Nĩ twageithio nĩ Douglas Ng'ang'a. Kwao nĩ Dogino Ndaragwa. No thaa ici e Japan. Douglas Ng'ang'a kuma Dogino Ndaragwa atugeithia. Yes. Na njĩra Kamau thengio. Na ũria Njoroge kana Inoro Viewers. Rũcinĩ Association kana nĩ mekire public participation makĩanjia gĩkundi na gũkĩtũkio ũguo nĩguo gĩgwĩtwo. Inoro Rũcinĩ Viewers Association is a separate legal entity. Further, Professor Wakili Kificho is the attorney of the outfit. Professor Kificho nĩ ngwenda ũcokie ciũria cia mũthikĩrĩria ũcio wa kuma kũndũ gwĩtagwo Japan. Kuma kũrĩa Dogno. Tondũ niĩ ndirĩ mwaria wa Inoro Rũcinĩ Viewers Association. Ndirĩ mwĩtĩkĩrie kũheana ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ igũrũ wa macambĩki. Na reke ngwĩre Kamau, tondũ ithuĩ tũikaraga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na Akenya mekĩte ũguo ĩ, ũngĩkorwo ndũraiga ũrĩa marenda kũigua wĩ thũ yao. Ona nĩ egũthoma nginya meciria maku, aige ũyũ areciria ũũ, ũyũ nĩ wa mwena ũyũ, ũyũ nĩ wa ũũ. Mwandĩki wa mohoro nĩ mwaria njarie. Ithuĩ twĩ mwaria njarie na tũtumũraga ngeri maĩhiũ. Mwandĩki wa mohoro ndaigaga ũrĩa kũrenda kwĩrwo, aigaga ũrĩa kwerwo na ũrĩa kũratindirwo gũkĩrwo. Ũguo ndũkamene mwaria njarie. Rĩu niĩ no ngĩmena atĩ tondũ nĩ ndaiga ũrĩa kwarĩtio rĩ. Hatirĩ bata. Ũgũtigwo na thĩna waku ũrĩ o wika. Njoroge ndume hau, niĩ ndakire atĩ cũkũ ndũgĩe nditũ. Rĩu niĩ kũnuma, niĩ wa mbere ndingĩcokia irumi. Ithe ndiakũria andũ mahetwo njĩra nyingĩ mũno cia gũcokia situation. Tarĩu kama ingĩkwĩra kaũndũ rĩ, no ũnjokerie na kũnyarara, no ũnjokerie na kũnyenda, no ũnjokerie na kuga ĩĩ hau nĩguo, no ũnjokerie na kũregana na ũrĩa ndauga, ona no uge ũguo ndaiga nĩ wana. You see, it's your way of ĩtagwo atĩa, reaction, na reaction ya mũndũ ndũngĩmĩgiria. Na nderirwo atĩrĩrĩ, ndũkanarakare tondũ ndũrĩ na control ya reaction ĩyo, ndũkanarakario nĩ ũguo. Ndingĩhota gũ-control mwĩcirĩrie wa mũndũ. Number 2, mũndũ nĩ atĩaga ũndũ ũcio ũkahũthĩra to your advantage. Yes. Ta rĩu for example, mũndũ no agwĩte ngui. Yes. Mũndũ angĩgwĩta ngui rĩ, mwĩre hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ ũrũme. Nĩ wamũhota. Kana rĩrĩ, as faithful as a dog, as loyal as a dog, because I'm a man's best friend. Ũguo ũrĩa ũkũreact na ũrĩa mũndũ akwĩra nĩguo wa bata mũno. Tondũ ndũngĩhota control meciria ma mũndũ ũngĩ, no maku no ũhote. Koguo ũhoro wa tondũ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, reke gĩtũmi kĩa njuge ũguo rĩ, anjĩra nĩndacira wega haha ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ angoro, ta reke ngũthomere ndikerwo, ndikaige ndĩrathoma ndeto ciakwa, araiga atĩrĩrĩ, you have said it correctly, rightly and justly. Let every Kenya support whoever he or she wants freely. Mũndũ nĩ anyite guoko atetere na agĩe na mũrũgamo na mũndũ ũrĩa ekwenda. Protect leaders and Kenyans while in churches and meetings. Nĩ tũgitanĩre hĩndĩ ĩrĩa twĩ makanitha-inĩ kana mĩcemanio-inĩ. Respect each other. Nĩ tũheane itĩo andũ aitũ. Mtu akiongea then aende home. What is the problem? Mũndũ aria acoke ainũke rĩ, thĩna wĩha. Haya, Koguo tũheane itĩo, wenda gũsupport ng'ania, support, nĩwe wendete, nĩwe ũrenda. Na niĩ ndaigua gũsupport ng'ania, support, nĩwe nyendete. Kĩgatha njuge uge kwenda ng'ania, nĩwe ende? Endete. Na mwandĩki wa mohoro ndarumagwo, nĩ mwaria njarie. Atumũraga ngĩri maĩhiũ. Haya, rĩu tũrerwo atĩrĩ, ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa budget betrayal. Ĩratwĩra atĩrĩ, thirikari rĩ, atĩ nĩ kwĩharĩria ĩreharĩria. Rĩu kwanja atĩ nĩ hĩndĩ gũkũritũha, Because budget ĩrĩa ĩrathondekwo ya 2025 2026 ĩgũkorwo ĩrĩ worse, worsening the cost of living. Atĩ maica mata kũritũha makĩria budget ĩrĩa ĩgũthondekwo. Njoroge, mwĩhotorei, mwĩharĩriei, kũragwo gwĩka atĩa, njohero? Kwĩnyitia mũthiori. Ĩ ĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Mũno ta rĩu tũngĩthiĩ page 4, nĩho tũrerwo nĩ andũ arĩa mathuthuragia maũndũ kũrĩa mbunge ya bũrũri, PBO, marauga atĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩetha mbeca na njĩra ciothe ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩretha njĩra cia survival tactics. Gũtikoragwo mbia. Thirikari handũ ha ĩkorwo ĩgĩthondeka economy nĩgetha yone mbeca, economy ĩno nayo nĩ ta ya hanire itinga rĩkwamu. Ĩĩ, ndĩrathiĩ ndĩrakũra, ndĩrĩ magũrũ. Andũ aya, Njoroge, warora ũkona no mbeca menacio cia kũhũthĩra na maũndũ marĩa mahũthĩraga, no mbeca cia maũndũ ta ma thibitarĩ, maũndũ ma gĩthomo ikaga. Rĩu Mũtaaramu ũmwe arauga o hanini tu. Sorry, eh. Mũtaaramu ũmwe arauga atĩrĩ, ambe ũkinya hanini, korwo mũraiga mbeca cianyu mathibitarĩ-inĩ na gĩthomo, economy ĩno ĩngĩrĩ gũthonga, no rĩu kũrĩa mũratwara mbeca cianyu tikuo kwĩna bata. Ona kũratuĩka atĩrĩrĩ, budget ĩno, document making process ĩroneka tetararora rĩrĩ, tetaratwarana na ũrĩa bũrũri ũhana na the harsh realities that the Kenyans are facing. Ta rĩu Akenya mena thĩna mũno wa mbeca kĩmũhuko. Akenya matirĩ na kĩndũ. Ndaigua rererwo budget document appears to fall short of addressing the harsh financial realities facing Kenyans. Arabu onakorwo nĩ mawĩra mũrathondeka, Njoroge rĩ, tũmawĩra tũnini tũrĩa tũrathondekwo rĩ, nĩ tũmawĩra twa low quality. Nona mawĩra low quality, eh? Ti mawĩra mara mena ũguni. Ti Ĩ, kĩndũ kana atĩ umithio. ũgũthũkũma gĩgũteithie. One ĩ nĩ mawĩra ma thĩ mũno, na ndeciria nĩ mawĩra hihi ndona tarĩ maya ma gwaka nyũmba, tarĩ mo marahũrwo. Wahe wĩra wa gwaka nyũmba rĩ, nyũmba icio irakwo cia thirikari nĩ for how long, na nĩ mbeca cigana mũndũ aheagwo, cia mũndũ wa mũko aheo mbia cigana, for example? Teka mathabu. Tũmarĩhaga ciringi 700. Angorwo rĩngĩ nĩ gũkũ Nairobi ona ũthiĩte mũno no nga ngiri Eh. ithiĩte mũno, eh. Icio nĩ mbia cia kũrĩa. Ngiri na rĩngĩ tarĩ tũgeri gwĩka, tarĩ tũkorwo twĩ very, tarĩ tũcoke harĩa harĩa yarĩte biũ. Mũthenya mũgima rĩ, mũndũ wĩna famĩlĩ ya twana twĩrĩ rĩ, ahũthagĩra mbia cigana? Ah, reke tũgeri gwĩciria. Eh, the lowest. Ah, reke tuge rũcinĩ rĩ, rũcinĩ marĩe 200 marĩ othe. Tuge iria nĩ ciringi 70, cukari ndũkĩgũragwo mũthenya, koguo tũtigane na cukari. Twĩkĩre 200 andũ acio mũgate. othe. Kana tũtũma na tũgwacĩ, ĩ merĩ. Ĩ, magana merĩ merĩ. rũcinĩ. Haya, ranji rĩ? Ciana nĩ ithiĩ thukuru. Ranji ciana ciarĩa thukuru rĩ. Na mũndũ ũyũ nĩ arĩa kũrĩa ima wĩra. Ĩ, ranji onayo, Njoroge rĩ, mĩhe 200. Okay, tondũ kwĩ mũndũ wa wĩra wĩ kũu na nĩ ekũhũra nguo na nĩ ekũhũthĩra thabuni na kĩ na kĩ na kĩ. Haya, hwaĩ-inĩ rĩ, ĩ hwaĩ-inĩ marĩ othe mahe 300. Matatũ mau nĩ 700. Yeah. Mũndũ ũyũ ũthire wĩra rĩ, nĩ arĩbatara tigiti mũthenya ũcio, thitima ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nyũmba ya Nairobi nĩ mbia cigana, nĩgetha nguonie ũrĩa Nairobi nyũmba handũ hatarĩ horu mũno rĩ, ĩ handũ ndũĩ ningĩ no gũkĩrora security na mĩthiĩre na kĩ gĩothe, reke tũhe nyũmba ĩyo ciringi 8,000. Haya, 8,000 gayania na thikũ 30 nĩgetha tũmenye mũthenya nĩ mbia cigana. 8,000. Ĩĩ, tũgayanĩrie mũndũ ũcio na Njoka thikũ 30. calculator-inĩ. Ĩĩ, wone ũrĩa akenya marathĩnĩka na hĩndĩ ĩyo twahe mũndũ ũcio ngiri, ti andũ aingĩ maraheo ngiri, tondũ rĩngĩ akĩbarũa nĩ 700. Ciringi 8,000 Ũgayana ũgayana 20 na 30 thate, ĩĩ. Igũka 266. Harĩa tuma na kĩ, harĩa tuma na Harĩa tũtikĩrĩ na 700. Tuongerere 266 yoka kĩ? Ngiri nĩ yathira. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ, ndagũrĩte gakuo, mwana angĩrwara homa. Ah, kũngĩtuĩka yani tũkĩrie. Haya, nĩ kũritũ. Rĩu tũrakĩrwo nĩ mawĩra nĩ marathondekwo, no ti mawĩra marĩ na umithio, nĩ low quality. Ũndũ ũcio ũngĩ, in fact, thirikari ĩno kĩrĩa agĩrĩirwo gũkena mũno rĩ, nĩ ũguo kũraura, tondũ Ĩ, atĩ kwĩna irio. Ĩ, mbura ĩyo nĩ ĩratũma andũ mone gĩa kũrĩa. Korwo gũtiroira, Ai, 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 ai. inyuĩ, korwo gũtirĩ mbura. Kana gũke kĩndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩtagwo COVID, no nĩ COVID yokire. Tondũ menye by the Icio wabici mũngĩkorwo kuo nĩ mũingĩ. Mũgalamu we na haki umpe, hĩndĩ ya Uhuru kwarĩ na ng'aragu, gũtiarĩ mbura. Aya, kũkĩgĩa Kũgĩa COVID, COVID, ĩ. Nĩguo nake mũ Ukraine arũa na mũracia. Uhuru katahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno. Kwĩragwo mũgalamu we na haki umpe. Mũgĩcoka mũkĩmũkararia, mũkĩmũra mariza uende, mũkĩmũra nĩ rami tũkũrĩa. Mane nĩguo ahĩtũkĩire maũndũ maritũ ũthamaki wa Uhuru. Tathikĩrĩria, he mũtumia ũretwo Faith Mulei thĩ page Ti ũhoro. 5. Reke twari ici ciĩgiĩ ũhoro budget, tondũ arĩa maragũthwo mũno nona andũ arĩa makoragwo na kambuni nini na tũbiacara tũnini mũno. Acio nĩo acio nĩo marathĩna. Marauga mbu, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, they are many enterprises ma biacara, they are squeezed by high overhead costs. Rĩu makongerera thogora, which is now pushing away customers. Ĩ, nĩ tondũ mũgũri eha ta rĩu rĩ, ũyũ arendia matunda haha, tiguo? Ĩĩ. Ndĩrona haha ena marigũ, ena meroni, ena mananathi, ena macungwa, ena matunda maya. Ĩĩ. Njoroge, nĩ wathi werwo irigũ rĩrĩ rĩ, irigũ rĩmwe rĩendagio atĩa ũguo takara? No nga 10 kana 20. Ciringi 10. Ĩĩ. Tuga nĩ 10 haha njeri. Ĩĩ. Nĩ wathi wakora ũmũthĩ ningĩ nĩ 15. Ĩĩ. Na ũrĩaga marigũ merĩ. Ũkũrĩa rĩmwe. Kũrĩa rĩmwe. Haya, ciringi ici 5 irongererwo igũrũ, ndũgacire, nĩ mbia nyingĩ mũno ciathũkia bajeti ĩrĩa tweka harĩa ya ciringi 1,000. Araiga atĩrĩrĩ, the most entrepreneurs, andũ arĩa makoragwo na biacara, they are struggling to make ends meet due to rising costs. Na rĩu ũmenye wongerera thogora, andũ nĩ kũra marora, andũ maragũra kĩrĩa tu marabatara. Haya, ũyũ nake kũrĩa agĩrire marigũ maya rĩ, agĩrire mũgũnda tuge kũrĩa Kaharatĩ. Mũrĩmi ũrĩa wĩ Kaharatĩ nake ndarenda kũigua tondũ nĩ amenyire Nairobi ũrĩa irigũ rĩrĩ rĩendagio. Rĩu andũ arĩa mena biacara maraiga atĩrĩrĩ, we are really struggling to raise rent, wambe rent, rent ĩ ũikaro, and pay salaries for our employees. Ona kũrĩha mũndũ ũrĩa andĩkĩte nĩ thĩna. Na gwacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ, the profit margins are so thin. Ta rĩu kama wĩko wathokaga mabaita ya ciringi 100,000 last year, thaa ici ndũngĩkinyia 50 baita. Ĩthĩ mũno, ĩthĩ mũno. Na nĩũĩ mũndũ nĩ wa maũndũ matatũ wa ũmwe, mũndũ nĩ wa maũndũ matatũ. One, food. Wambe ũrĩe ũhũne. Two, shelter. Three, clothing, nguo nĩ cia gatatũ. Ũngĩhũna no ikare njaga atirĩ na thĩna, no ũhumbĩre na rũhĩ. Wambe ũhũ ũhũne, ũcoke one ha gũikara, ũcoke ũcarie nguo. Ũcoke nguo no ciũke, nguo na tirĩ kĩrĩa mũno. Ũcoke wanjie gwĩciria ũhoro wa maũndũ ta rĩrĩ, ona tene mehumbĩraga na gĩthomo, macoya, ũgima wa mwĩrĩ, ũcoke ũthiĩ maũndũ rĩu mau mangĩ nĩ ma status. makĩrĩa rĩu mau rĩu nĩ ma mbeca, maũndũ maya matatũ, na nĩ wona nĩ tuona andũ nĩ mararitũhĩrwo nĩmo. Food, shelter, and clothing. Njoroge, eheria clothing kwanja, food and shelter. Tondũ nguo no ĩkĩre rũa ũyũ mũhũnu na wĩna ha gũkoma. Ona icoya ũgũkĩhumbĩra na icoya karĩ kĩ? No atĩ ndũrahota gĩa kũrĩa na ha kwĩigĩrĩra rwaru. Ai, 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 ai. Maũndũ macio merĩ nĩ maba, food and shelter. Thiĩ page 9. Atĩ nĩ ndĩraremwo kũrĩha rent kũrĩa ciana ciakwa na mũtumia na family tũraikara. Ta thiĩ page 9, Kamau. No he mũndũ ũmwe ndatindĩkire mũno na ũhoro ũcio. Ah, ngĩmũtindĩka mũno na mathĩna maya ma andũ. Mũndũ ũcio nĩ anjinũrire. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire, "The country owes you nothing." No rĩrĩ. Ndige kũnegenia bũrũri atĩ No bũrũri ndũrĩ na thirĩ wa mũndũ. tũgĩcenjia mawatho ma magoti, Kamau, twĩ thirikari rĩ, na niĩ ndikĩrutaga wĩra gwa thirikari rĩ, thirikari itũ ĩgĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mayo, ĩnyihanyihie corruption, spending, kana Na ĩramĩspend o ũrĩa ungumania na ĩrĩmĩspend. Tuge nĩ tuge atĩrĩrĩ, ĩtige gũspend mbeca ciayo na maũndũ mamwe matarĩ na bata. Arabu tũtige macindano na mabũrũri marĩa matongu, tũthiĩ o kahora, twĩthue harĩa tũgwĩkinyĩra, twĩthue harĩa tũgwĩkinyĩra. Njoroge, bũrũri ũyũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ atĩ ũcindane na marĩa mangĩ. Tũthiĩ o kahora harĩa tũkũho tũkũhota. Tondũ rĩu twahũta rĩ, coke twage gwa gũikara rĩ, rĩrĩ rĩngĩ tũgwĩka atĩa? Kamau, thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ mũhũtu. Ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ. Ngwenda tũthiĩ page 9, kana he kĩndũ kĩngĩ kwendete? Niĩ ngwendaga tũthiĩ tu gwa Gacagua ĩ. Okay, page k Tũcoke tũthiĩ naĩ. Haya, page page K. tu kwa Gacagua Okay, witũ. no problem. Onetio ruo No mũthuri problem. ũyũ. Na arake araiga ndĩragũagũa. Mũthuri Araiga, ũyũ "I will not be na intimidated." Nĩguo magacagua arutire wĩra njamba nĩ ĩno, njamba nĩ ĩno, ti ũhoro rĩu ira rĩ athiĩ kanitha PCA rĩ, nyanake iramũkora kuo. He ciugo araigire ngwenda tũrũmĩrĩre. Araiga, "Even if you eliminate Gachagua, nothing will change. It will only complicate your politics more than it already is." Wanyita tondũ njamba kũratuĩka me kanitha magĩthoma kũrĩa mwĩkirĩ, kũrokire nyanake ciroka iraingĩra kanitha, irendaga gũthũkia igongona rĩu rĩa kanitha tondũ nĩ kũrarĩ na fundraising ya kanitha ũcio. Na he said President Ruto and Nairobi Governor Sakaja were behind the attack. Ĩ, araiga nĩ Ruto na Sakaja. Ĩ. Atĩ nĩo maramũtũmanĩire. Tũthiĩ hau ũkugaga nĩ ũndũ wa gũthiĩ kĩnyona. Thikũ ici andũ mena marakara maingĩ mũno, Kamau. Page 9 nĩ mũthigari ũmwe rĩ kũrĩa kũrĩtagwo Kagoga, Homa Bay County rĩ. Abitha ũmwe wa borithi aroragire ciana yake ici ciana ciake ithatũ, aracoka areyũraga. Nĩkĩ ekũgera ngero ĩyo? Nĩ nĩkĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũtumia wake. Aretwo Okebe, David Okebe, na ararĩ wa Marsabit. Arakorirwo akuĩte nyũmba-inĩ gwake kũndũ gwĩtagwo Kagoga village, Kakdimu East, Rachuonyo, na he is believed to have committed suicide after poisoning his children. Araciaire marathio nĩ Ciana icio ciake irarĩ cia mĩaka 6, kahĩĩ ka mĩaka 6, kairĩtu ka mĩaka 5, na ka nephew kana kamũihwa gake ka mĩaka 5, karĩa ka an in-laws child. Na nĩ aratigĩte andĩka tũmandĩko hau karatathi akauga agera ngero nĩ ũndũ wa mũtumia, nĩ mũtumia watũma orage ciana icio, nake aracoka areyũraga. Nake, oh, ndĩndanyita, nake mũtumia nĩ orire. The information we have is that the officer had disagreed with his wife. She went to her parents' home with the children. The officer followed and took them back. Noigua mũtumia athiĩ na ciana kwao rĩ, maabitha wa borithi arathire aragĩra ciana kwa mũtumia. Aroka aracinina. Aroka araciroga. Aya, Page tũrũgame page 10, Kamau. Mathaa mathaa. Ĩĩ, ĩ, page is 10, page 10, Kamau rĩ, he ti kwega. Aya, ĩ kũrĩa kwa rĩrĩ, kũrĩa kwa maũndũ maya ma ciana kuonana kĩmwĩrĩ. Page 10. Rĩu ũhoro wa mũkingo, mũrimũ ũyũ wa HIV wongererekete. Na airĩtu kuoha nda kana kũgĩa mahu marĩa nini, nginya airĩtu as young as 9 years. Kaĩ mũtaratara ciana? Nĩguo ndarigwo. Kamũtarera kairĩtu gatige gũthaka na gacucu, ati gatige gũthaka na kahĩĩ. Ĩĩ. Eh? Matirerwo. Kamũtaramera. Rĩu ciana nĩ ikwenda ciarĩrio. Ĩ ni tũirĩtu tũrathiĩ tũgĩthakagia tũhĩĩ. Na itherũ rĩrĩ nĩ rĩgũthira, tondũ ciana citũ cia airĩtu Rĩu rĩ, kũgĩa nda, mwana akagĩa mwana, nĩ mwana ũraciara mwana. Number two, HIV ĩgathiĩ igũrũ mũno, na mĩrimũ ĩno ĩngĩ yona ya kũgwatania. Na nĩ andũ a mĩaka igana? Ngai, nona kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 19. Ũhoro wĩha? Wĩ hau, ndeto ĩ hau atĩ, Kamau, na nĩ gũkũ Kenya. Haya, ĩno ciana cia between mĩaka 10 nginya 14 Kenya nĩ ciana mirioni 6. Haiya, preteens na teens na early teens, eh? They are Atĩ mĩaka igana? Kuma mĩaka 10 nginya 14. Etagwo preteens. Nĩ 60, nĩ 6 million. 6 million. Haya, 15 to 19. 6 million bado. Teenagers nĩ 6 million. Aya nĩ arĩa me high school. Yeah. Haiya ĩ, tabaka gũkũ Kenya nĩ kũripotagwo kana kahire ihu twana 691. O mũthenya. Taigue, the number of adolescents and adolescents between 10 and 19. Nona o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, ta rĩu ũmũthĩ gũgĩtuka, ciana 691 igũkorwo ihire mahu. Nĩwona ciana ithathatũ o mũthenya nĩ iragĩa mũrimũ wa HIV. Na nĩ icio wagweta gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 19. Nginya mĩaka 19. Hau nĩho waganu ũkirĩire. Atĩrĩrĩ, kama gũgwĩkwo atĩa? Mwatigire, mwagĩtigire kũrera. Nĩ hĩndĩ mwatiganĩire itũ, hĩndĩ ciana. itũ tweragwo twarĩ na gaslogan getagwo tumechill. Nimechill. Wekaga ũkaiga nime Nimechill. Nimechill nĩ kuga nĩ ndĩhingĩte kuonana kĩmwĩrĩ nginya ngahikania. Rĩu mũthĩ Gen Z arĩa mekuo na andũ arĩa mekuo anini, no ũmere kuchill? Rĩu ũngĩmera atĩa? Aciari ao nĩ inyuĩ, tiguo? Ĩ, aciari ao nĩ ithuĩ. Inyuĩ mwachiraga. Ĩ. Rĩu tũngĩmera atĩa? Ĩkũhũra. Mwana rĩ, ndũngĩmũhũra tata rĩu wanigana nĩ akoragwo ekĩrĩa, nĩ akoragwo e mũtarani rĩ. It is due to great exposure to internet. Our teens are consuming porn without restriction. They are making sex very casual, Kamau. Atĩ mwanake gũkorwo arũgamĩte bara, na tene ũngĩarũgamire na mũirĩtu, mũirĩtu angĩarũgamire na mwanake bara, onaga nyina kana mũtumia wa rika rĩa mamu wao kana mũndũ wa Akora itũra, mũno. akora ihenya. Ĩyo akora Thaa ici nginya iharo. marahĩmbanĩria bara ũtukũ makĩhũraga makĩhũraga selfie. Waganu ũrĩa wĩkuo ũratuĩka tarĩ kĩndũ acceptable, and it is so casual. Ũguo mũndũ agĩkwĩra hiyo ni kitu ya Rĩu rĩ. kĩrĩa marauga. Kairĩtu gaitũ haha rĩ, waga kuoha nda ena HIV, mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo, waga kũigua mataro ma akũrũ. Na kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Ũkũgĩa nda kairĩtu kana ũgĩe HIV. Yeah. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no rĩ nyitana na macio. Waga kũnyitia kĩ? Ĩni kwĩnyitia nyita mwehio. Wĩtagwo mwehio. Ũnyitie mwehio. Ĩĩ. Ndũgaite njohi ya mama. Ngakwendia kĩndũ kĩritũ. Ĩni. Ndũgetĩkĩre ndũgũ. Taigua kũrĩa US. Nginya ũrĩkie gũthoma. Nona haha tũkwarĩtie ũhoro wa jaji ũrĩa ũrohire ũraigire mũndũ ũcio manager abutwo wĩra. Bernard wa marĩa maranjĩra atĩrĩ pastor. Gũkũ US ona nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgĩtagwo invading personal space. Standing too close to someone can amount to harassment. Ĩni. Gũkuhĩrĩria mũndũ. Gũkuhĩrĩria nginya nĩ ta arakũnyua thakame. Tondũ nĩ kũnyua thakame. Rũraya gwĩ tũmatho tũingĩ no. Tiga ũguo nginya raini-inĩ ũrĩa andũ marũgamaga raini-inĩ ũgakora mũndũ agũkuhĩrĩirie biũ. Ĩĩ na gũkũ thutha na gũgũtindĩka na gũgũtindĩka. Kwanja matatũ cia tene no ririkana matatũ tene iria twarũgamaga. Mũndũ akagũrũgama na kwĩ mataimagĩra hau. Kwanja mbeca ciarũgamaga o raini igĩrĩ. One. Kwĩ wendaga rĩu hau arũgame thutha hau. Makiuga maume Nairobi magĩkinya Rũirũ rĩ. Nĩ harassment nginya nĩ stalking. Ito stalking nginya gũthiĩ kũrora mũndũ mbica cia mũndũ kana kwĩraga mũndũ bethe nĩ ndwagĩrĩire gwĩta mũndũ mrembo. Twagĩrĩirwo kwĩra mũndũ nĩ mũthaka. Wagĩrĩire kũmwĩta rĩtwa rĩake. Aya. No aige nĩ ndakwĩra jaji aratwĩri aiga atĩrĩrĩ kũrĩringanaga ĩrĩringanaga na rĩrĩ ĩrĩringanaga na ũrĩa weta kana nĩ ara accept kana nĩ ara appreciate ũguo wamwĩta. Rĩu kũngĩkĩhana ũguo tũtigũkĩohwo ithuothe. Wakĩnjĩra nginya mwĩhũgũro no wohwo. Akendie Kenyona. Na nĩ ngũkorwo na professor wa kuma kũrĩa Zete ketagwo Njenga. Tũkorwo nake twĩ na ũmemerekia mũrĩhe ithaa rĩa thaa 2. Ndaugire atĩrĩrĩ ndigagũkararia no hau ha association ĩyo nĩ ngũkararia. Na association ĩyo mere menda tuonane rĩ mabange gĩikaro na ndĩmakore metiarĩ na thuri 9 na atumia 9 matuĩte maciara. Ũhoro ũcio acio no mangĩnjũria ciũria. Ũhoro ũcio tũgũtigĩra Macawa Amazing na mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri na mũndũ ũgwĩtwo our lawyer. Yeah. Tondũ rĩu rĩ niĩ ndiũragio ciũria mũndũ ũthiaga ũrĩrĩ.